Ngada kumuonia floor manager wako Mutheta Kamau akang'ethanirwo gutiraga ikaro no ni karibu sana reke twambe tukorwo na umemerekia murihire tondu thutha ucio tugukorwo tugitwara imwe komwe nginya kuria bunge ya bururi kuria gukorwo na uthurimi kugerera kamiti ya mwanya ya uthurimi ya kuria bunge na andu nimegukorwo makiuria ciuria aria merekirio matike ma minister no mbere yo reke twambe tuthie migunda-ini na tuguthomithia uhoro wa migunda uigithia na wendia ni kambuni ya Top Care nio maturugamirire kwa ihinda riri ndagika 30 ciukite thini wa studio ni ukiwe wega andu Top Care kaiwa Top Care gutiri matithia ya mundu eika mokaga mari othe atatu chairman director na CEO magire matigotigana maikaraga uguo nigetha matigirire ati ni mehotha na meyonania nigetha ukamonaga nigetha no ukigwa Top Care yagwetu ukamenya ni umwe wa aya twina othini wa studio tukuya kajaka tumageje na tumorie kumaria twirigaine gukoretwo kuhana ati na ngwambire na mundu uria udahiririe muno ugwitwo CEO bwana CEO masharia kuhana atia yes kwega muno Mr Njoroge uri okuo turi okuo wega good to see you asante kuria gwa Top Care niki mwatukiria kuria gwito no onjoria no turendia migunda tugakenerera Ngai ni gutuherera riega ni urona rira tiri uri gutire heho ne nyihite tugakira Ngai ni wega na tugakira muigithia no tukumatwara wega na toheho nginya mirurungano ni miriga thiri kidogo ni maundu mothe ni mega mahinda mauru matituraga hindi wengi kwari kunyitanu kidogo hindi wengi kwari kunyitanu kidogo tukemera mahinda mauru mahinda marito matituraga riu ni one kwegega kidogo ni ndu wa mundu toy giturwa kiria ukoragwo wikarire kuria Top Care ndugitamburukie okay oguo ndauga njitagwo James Masharia ni CEO wa Top Care ikoragwo kuria Ruiru town handu hetagwo Greek Towers first floor hau no office itu ikoragwo o ta uguo wauga tuthia turi atatu ruo no nio Top Care koguo mundu gwa Top Care ni ithio turi atatu uguo asante karibu sana ngucokerera kwi mundu gwitwo director nigetha ndigie na chairman nigetha chairman yatirihe director kuhana atia ni kwega muno mbona Njoroge wa Githiji yes ni tukenete muthenya wa umuthi ni gukinya mitambo-ini ya Inoro TV na ni tukenaga tondu na guku ni kuo tuki advertisaga ni tu advertisete for a long time allowed 4 years tutakuma every day hamari twajitagwo Amos Karori ni managing director Top Care at Kenya na tukire umuthi tukiaranirie megie uigithia na uigithia uria wagirire tatugikorwo tukiri hamwe kuigithia uria kwagirire I like that one asante haya chairman kuhana atia gutiri na uru muthire no tugwite Peter no jito Peter kama ngerie taru ni no jite Njoro umuthi Friday kama no mwite Kama ni Friday nduga makigereria kidogo kuhana atia Peter Peter na uru yes koguo mutheti muthenya wa gwitwo ithe wa gicuke acha ni Peter ni menyerete gwitwo ithe wa gicuke na kuria kana ringi ngagitwo chairman riu hau ndakigua nawe no mbuthe wa kinyongere ni urenge miaka kuhana atia utira kauru Mr Njoroge kumaria twirigaine Top Care muhana atia gutire na kauru ni nyambe ngiuge ha maritwa yes njitagwo Peter Mvuri wa muthuri ogwitwo gicuke niguo na ni ningire chairman wa Top Care Arts koguo riria ndikiri kuria mwaro ndugikihaguka ndwiheragwo haria ari thuri hatigite angagwo mai ndugite tumai niguo kana tiguo riu ningenyitirire mwaro mwena ucio no mbere ni Ngai ndiracokeria ngatho ni undu Mr Njoroge gukira muthenya ta umuthi ni kiama kinene hari Ngai kana ni kuringirwo kiama kinene we don't take it for granted on how Top Care ikinyite tutingigocaria ithui no tugire ni hinya no hoti wa Ngai tondu nake Ngai ni atoranaga na ari othe mamwetagirira kana ari othe mamwihokaga thank you bwana chairman bana sio tajira atiriri aiko nginya ndio kuranyitarite bado no murendia na kambuni ya Top Care no irakura what is the secret ni thirire kumwe nayo ya gukora ati nginya uguo kurituhite no muratindikana na mukendia Njoroge uguo ni horo wa ma tondu MD auga tukoretwo twego miaka ina na tutire twatereria guku ona mundu ratwirorera tha ici hoine no agutuona na tugutinda guku koguo neta kuga ate miaka ina tutire twainuka koguo ndu wa mbere ri tukoretwo twigite hakuhe muno na muigithia ndega oyothe tukamumenyithia tukiruta undu mweru tukamumenyithia taru last time ndari ha Mr Njoroge ngikwira twina mugunda turendia 390 ngiri magana matatu manaite we kilomita 3 kwambia ramini na ndoka kuga atiriri mugunda ucio wa 390 ni twaninire na itana thina mbere ri akunya behene namba itu ya thimu namba itu ni 0708
07009 0708 00009 guga atiriri Mr. Njoroge nitukoretwo tuwigite hakuhi muno na muigithia na apart from woguo ri tondu no wige hakuhi na muigithia no delivery yaku ihana atia ndiganirona kiuria kiu ningi no wakuheria muigithia no riu ri delivery yaku ihana atia ni ura deliver on time tondu hau niho success ito muno yumite taro ithuire Mr. Njoroge ri umuthi andu aria tuma haha na tugana na andu office-ini uria juga tuma hato guthiro iro na rwai andu ni mokaga muno no andu moka twaraniria ri kiria turoraga muno ni riri customer to mo satisfy ri agatuhe ugi koguo no tuge ithuire success behind muno top kia ri ni customer o enjoy matu ihoka ri magaturehera andu ao magaturehera colleague ao magaturehera andu matarainie na niho success ito muno Mr. Njoroge yumite ona ti he client mweru ti he customer mweru izo tugaga atiriri tuone customer omwe tumusavu wega atuhe customer agi na no juga taruginya mundu na biashara mundu ratwirorera tondu ndoige ni biashara maratwirorera success ginya biashara no ginya customer yo wina akeri umusatisfy wega muno wa musatisfy wega ri ni aguhera customer ogi tondu Mr. Njoroge taruwe ingekuoya ngwenderie kea nguheta indo in time no ke wira Mr. Kamau tondu murutaga nake anaigua ni arenda by then ni arenda front na iyo cia mani ukumwira haria kuoya yes ni kuriha yes taru na toyoka haria gate ini ri kuri andu angi maturuga matwira atiri ni marenda buroti riu ni guga atiri wa satisfy customer omwe ri ni aguhera angi that's the success behind even to any business kuhiriria customer atiri to nyambe njoka kuri director ndira mwirigite haha ri ni mwari na project ye mwendagia 390 ithiete atia na yathire atia reke njuge ni turacokia ngatho tondu hindi ya tukire tukiriranira mugunda ucio wa 390,000 andu ni meyumiririe na njira nene muno na magioka makigithia na ithuĩ na ni kuringana na uria twamatariirie tondu ithuĩ ona mundu atanagura mugunda woka office-ini ni twambaga gugutariria tugakwira niki kiratuma niki tu select project kundu kuu so ni twa hotire kwendia that project na igithira na aigithia aige ona ni mahetwo title deeds aria maigithirie na ithuĩ hindi iyo na bado ni tuhingurite another new project o hakuhi neyo tondu yo ni handu hakurite muno niko ni Joska ni mwena uria wa Joska Kagudo along Kagudo Road ni just 3 kilometers from the tarmac koguo ni handu hega muno na ni handu tu selected tukona atiriri haha tari kuma Nairobi town ni dagika 40 kuma Nairobi town na handu hau naigua turendia 395,000 koguo ni kundu suitable muno kwa mundu wothe wiriragiria no agie kindu within Nairobi na ringi ni arona atiriri tubeca turi na tuo ri ringi tutingigura buroti ya beca nyingi twina buroti cia 395 riu ni project ire njero tuhingurite na ni turera aigithia moke maigithie na ithuĩ in that project tondu ni project njega muno kwina thukuru as you can see ni ndona hari haki display uria area yo kuhana na uria ugikurite na ni kundu kwega muno kwa mundu urenda nginya gwaka hau mundu urenda kuigithia na mundu ungikienda kana wiriragiria kuigithia within Nairobi metropolitan bana chama ndathikiriria andu aya aku tondu gwe timu mahiga matatu niguo tajira te chairman ni hari kahinda karia gakoro kagirire ga kuigithia kana is there the right time ungiuga atiriri ngiye kugura munda ihinda riri kana guthiaga atia okay wega Mr. Njoroge yes itabite gucokia kiuria kiu giaku no nyambe ngiuge ta uria awa CEO agweta ni ati ni tukoretwo guku Inoro ihinda inene na no gwete atiriri kiria riu customer angi customer aria magurite share aguku Inoro ni aingi ona igua Kamau akang'ethe akiuga ni akugura ri kawe share auga ni akugura niki ndagagitigwo na thutha tondu riri athikiriria hau agathi hari aria mararutithania wira nao haha guku tondu wega umaga na ki na mucie tariu timu ya Inoro aria marutaga wira guku Inoro ni magurite buroti nyingi muno kuria gwitu na riu toguo agweta ni nguonia Kamau akang'ethe kiria akugura to tukiri na nyingi na nigira arenda ya fara augire arenda corner plots au very specific uronaga customer kiria arenda okay tariu na ungiuka gwitu ri ni tugutwaraga cia ngurani tondu to kiu gia 395
ni uguka kuri na kia ginya gia ki kia 1.5 kuri kia 800,000 ni turaiguithania kuri ona kia milioni 2 so to kiu kia 395 koguo ri woka ni tukururagia na tutakururitie tukamba guguthomithia about uhoro wa mugurire wa mugunda nawe ugathie ugakenio ni kia na kondu na kenio ni kia tugagutwara kingi haya ni woria kiuria ni ri ihinda riega ihinda riega ria kuigithia nyambe njuge atiriri toria kirikaniro kiugite ni tuthiaga na njira ya gwitikia nyambe njuge uguo Mr. Njoroge mundu angirora ringi mbeca iria ari nacio ri no arege kuona kiea hau no ndare muthikiriria muno ati angirora mbeca iria ari nacio no arege kuona kiea no angitikia ati ni akwigwatira kiea no ke kuria top care ni agutaririo mitaratara iria angiota kwigwatira nayo kiea tondu ri Mr. Njoroge ni kuri hindi andu maugaga ati riu ni kwiga kama kauga ati riu mbeca cingihite uraigua andu makiuga uguo ona ciritu maigaga kwari ona thina maugaga oriri taru ni ndui ni ngiikarite tumatuko in fact ona thirikari iri itakorire wega ni ya Kenyatta tondu Kenyatta agakuire ndi standard 5 dari standard 4 niguo Kenyatta ekiri atia ahakuire koguo no yuge nginya thirikari ya Kenyatta uria mukururi bado no ndakimisha mie ngigicoka ngiuka ya Moi ya Kibaki ngiuka ya Kibaki ngiuka ya uhuru na riu kukiri na mutongoria wetu kiri nake koguo ri no njuge atiriri ona riria taru hindi ya Kibaki ri andu ndungegwire makiuga atiriu ni kwega atiriu ni kwega atiriu mbeca ciikuo mbeca we niwe utumaga si invest kiri urenda na ka hindi ni njega kana ti njega ni wega kuigithia na hindi iria njega ya kuigithia ri ni riu tareke koguo anytime it's good for investment anytime is good for investment na njuge atiriri ithuĩ ta top care ri tondu ha tutigota kwaria muno ri ni undu wa mahinda Mr. Njoroge ri mundu angiuka kuria office-ini gwitu ri ona kwa akaithia thutha wa miaka 2 kana thutha wa mwaka umwe ni oke mbere gwitu no tumwe advice yoria angihota kwigwatira kiea na njira uhuthu na mbeca icio arona ni nini ri ni tukumuonia ti nini korwo no itajetwo haria hagirire na gikuyu kiugite atiri Mr. Njoroge bari angeka ri makore matari meka tareke tukona sio hindi ciothe ngiuka haha ri ndituhea kindu kiria mwina kio ta njira atiriri project ira mwina yo muthi ni iriku okay twina ni ngombete kuga atiriri twina mugunda turatangathaga hindi we igitwari haha wa thirinaite mugunda ucio wa thirinaite ni muthiru na mugunda uria twina guo wa Kagundo Road ri turendia 395,000 koguo no wongerera kidogo na 5,000 haya tuma hau ri nataka mutinego muongerera kanyamu kanini tuongerera kanyamu o kanini na mugunda ucio ndurehanirie no cio ngi haria ri koguo na uri uyu ri ni orona urenge we haria koguo ne kuhaniriirie koguo tuna mugunda ucio we Kagundo Road we kilomita 3 kwambia Ramini na ndeshu atiriri umurendage thirinaite ru mundu angethi kugura thirinaite ndongana na thirinaite riu ri ona ukiendaga hau ri hatiri undu wa mbere no wende nginya na 500 no hatiri migunda nigwethiaga wahitukwo ni hindi iyo ukagura goro taru wa mugunda ri wa kuhituka ri ni wa kuhituka hatiri Oso ndigo tidange gweta haya tuthie Juja na mbeo njitikiria manje ino ni ndaika yakwa nigugucokeria ni nyonete ukihũthĩra wika meme ukeka meme gate bandu matheke ende bicio nituriaria ina mbere no tuwe no gukorwo twi TV ne muno ri nduo andu ni matuhuthagira maundu-ini maingi no ni tumetekeritie handu ira tukambutie kiuria ati andu a Nairobi ciara cia njimu riu ku tware site visit ko tuheanaga taituru kurete riu no kwaria twaragia na andu riu ri twina mugunda we Juja na ko Juja ri tuna mugunda turendia 695,000 no ni ngamba guturikirire wa Joska hau aikoro rari 390 uri 395 ni ha
ndauga atiriri mugundo twari na wari wathiri na itari no wathiri na 5 ri ndiraihaniriirie koguo uri mugundo uyu ni urona mugundo uria na he maundu tutacenjetie tuhoro wa booking ri waruta ngiri 100 rimwe kia kiu ni turakuhe tugakwira atiriri ruta ngiri 100 rimwe kia kiu oya onaka ikaraga icio ingi turihage koguo hu tuticenjetie haya woka juja ri no taguo mugundo wa 695 ri ndirakwira atiriri ruta ngiri 100 rimwe icio ingiri nguhe timeline uke tuiguithanie taru kuga uke twaranirie ri ni kuga atiriri he mundu ungi ukai anjira atiriri ni nguhota kuriha na mweri ungianjira atiriri ni nguhota mieri 3 ungianjira atiriri ni nguhota mieri 6 koguo nikio ndauga atiriri uka twaranirie ukana mbeca wina cio twarani hau no igatha uri oguo haya tune mugundo ungi turarutira ucio ni mweru nywa naguo we matu we matu taoni ri we mugundo uyu ri ni urona matu taoni nduka ni cio iria Koko prime. Very prime. Na mugundo ucio ri ndendia 245,000. Ngiri magana meri ma 45. Na mugundo ucio ri still waruta deposit. Ni ndirakwira atiriri kia kiu oya ikaraga. Ha na kaundu cia mane uga gutiri mahinda mega. Tukauga atiriri ni kwagira muno ukanire umugure. Ni ngira mundu atiriri. Toru he mundu tari uratwitua. Mbeca cindina cio ngiri 50 ri. Ngiri 100 ri. Gwika atia ngugura ku. Ukagwa top care ona ngiko nduragura ukatwaniriria tu umenya atiriri ni hega ungigura ukatwetwe umuthiri aguka ona ngiko ura decide twaranirie tumenya atiriri tugira atiriri juja nikuo kuragura muno kagundo nikuo kuragura muno matu nikuo kuragura muno koguo ri ukatwaranirie twambie thabari yaku ya kugia mugunda ta tware Joska twambe tumenye mundu guku Nairobi angikinya Joska haria mugunda nyu hana atia mundu gitwa Amos mundu angikinya mugunda-ini witu kuria Joska ni along Kagudo Road along Kagudo Road na ungitwitia the pin location ungiaraniria na andu aria me office ona ndagika ino ona ngihura thimu ona ngihura thimu kuria andu me stand by na ithuĩ tũoparĩtaga 24 hours ungihura thimu nginya andu aria me diaspora ungihura thimu hindi ciothe ni ugucokeria kiuria kiria urenda so mugunda witu we along Kagudo Road ri ni haria twambagiriria haria Ruai ona thiete nginya tauni nikuo Ruai he Kamuru he Joska mugunda witu we along that road ku nikuo mugunda witu ri na he kiuria ngwendaga kurenjerea na bado CEO ni arenjerea gikwaritio ni chairman ya mahinda maria mega muno kuigithia ithuĩ tugaga atiriri hindi ria njega kuigithia ri ni hindi ino ni umuthi na hindi ndakwirite atiriri Mr. Njoroge ati kati ko ndathomete kauga atiriri ati the best time to invest is 5 years ago uguo na imucerere riu uikareta mundu wikete atia ucereirwo kidogo ni tondu riri mundu uria umuthi urona matunda ma kuigithia ni uria waigithitie ta riu angikorwo wagurite kaburoti 5 years ago umuthi uyu uri urauga karugano kari uraheana ri titaka mundu uria utekire atia utaigithirie na ni njiraga andu atiriri miaka 5 iroka ri thiini wa horo uyu wa uigithia wa migunda ri gugakona andu makaheana turugano maita meri he mundu ukauga atiriri toiguaga kwaumaga toiguaga gwekaga atia kwaumaga tariu chairman ni atwiraga atiriri kayore ri kwendagio ngiri cigana ngiri ona 10 kayore na gatwira ati ni mathiite magatindika ngari umoja riu andu magateta makauga guku riu turatindika ngari ri he bata wa kugura he bata wa kugura correct no kuri riu maugaga atiriri nie ndagurire ngiri 10 na kuri maugaga ni ndaiguaga ni gwekaga atia ni kwendagio ngiri 10 so in 5 years in 10 years to come jaririe nginya andu aria nini ndimere atiriri in 10 years to come 20 years to come ugakorwo kiheana karugano kariku ugakorwo we aria marauga maiguaga tariu ni njamanagia na thuri ruiru makanjira guku twagurite mbeca ciganona na angi tugacamania makanjira guku tugiuka ithuiri hindi ria kwari MP etagwo Waira wa Kamau wa tene uria ruiru twaguraga ciringi ngiri 30 na ni hau urakuonia kiake kona-ini ruiru hau rami-ini roundabout ruiru tauni agakwira kiari ngiri 30 so
ugakorwo wi rugano-ini mwena uriku ni wega wiyurie na ihinda ria kwiyuria ni ririku ngakorwo kwaimaga kana ni ndagurire aya cia mantajira atiriri hindiria mundu enda kwa ungirwo uhe mundu motaro akenda ku invest ungimwira atia tondu we riu nona nginya uguo wanjira ni wona ngite maundu maingi mundu renda ku invest thaisi uraigwa enda tubeca hirite handu kana na handu etarire ategithitie ha kuhia enda tubeca natuo ni wega Mr. Njoroge thank you nie no njirire muigithia atiriri kuma kiria lat iti mugunda no from gold kuma dhahafu gold ni dhahafu the next is rat in terms of what in terms of security taru nduona kabengi yo yaga security iko ya mugunda na kana dhahafu ni kindu security kindu kiroyo ni bengi it means ni bengi ni ramenya atiriri kindu kiu ni kiega no kuri kindu ngitwara bengi Mr. Njoroge kirege kuoywo kirege kuoywo no mugunda ni woyagwo bata ni utware ru maratathi bata ni ugitware maratathi no kirege ndagusitisa Mr. Njoroge ha ni kuga atiriri mundu akeigithia kiria riu giko kina problem ni ati mundu no athi aigithie handu mbeca ciake cioke ciure ati cioke ciake ciure riu ni wega ukeigithia ukamenya atiriri haria urathi kuigithia ki mbeca ciaku taru an example unani for example about 23 years ago he handu ndathire ngigithia kiea na mbeca kwa ikiurira ona ndanate mbeca Mr. Njoroge Manyita ni wanjiriria atiri na gitumi wajie top care ri niko na woni ura kwina wici muingi no ria wanaiywo ukiga ndungenda kuona mundu ngi agikugwo wekirwo ndingenda kuona mundu ngi agikugwo ndekirwo and the word top care means we care for our customers very good na mbeca ciao ni turacikira wega nigetha riri mundu arehe mbeca ciake a invest ri toguo our MD augari akinina miaka ingi akinina miaka ingi ni akaugaga atiriri guku twaguraga 395 tari ku turendia 395 no gukirina miaka ingiri gukauma ringi 20 million ito na ikoro iru kwaimaga ngiri thate na thaici ri na imagine iru thaici taru hau mukoro na ofisi anyu ngitwo kwende thambia cigana riu taru hau ofisi ni citu ri in fact product is going for 50 million na niguo kwenda go ngiri thate 50 million hau riu kiria CEO zareke CEO ni CEO andu marona tari ngano cia marimu ati kiandi kiimaga ngiri thate no muthike ima million 50 the same plot uhoro cio ni possible 30,000 to 50 million taru taru no tuge atiriri kuma ngiri thate nginya 50 ri no maigua tari uhoro wa tene taru ithuiri last year but 2022 imagine from 495 to 1.5 million hedo twadegia 495 tondu mugondo ucio wiho ona customer maranjirorera ri ni moi phase 3 twadegia 495 today is 1.5 million how neighbor ne hotoredia tondu mugondo ucio ona urarogamwa ugathi uyu ungi imagine 2 years ko no tugiaterere even the rate ya appreciation ina isiri ndikine ta iguru muno gukira ya tene ona kigwo ndirakiroria ndirona atiriro na ndio marathurimwo ma minister ri ni ngiri property mara value property taru ukigwa makigweta ri ni ngwe mora kiuga ndina kindu hana tondu mbeca ndugiga cika ciuga atiri ndina milioni 5 ici kuhe kindu no mbeca icio ngioya ri uthio gure kindu ri niguo uraigwa makigweta oguo ekunya benjokere namba itu ya thimu tondu tikuhota kwaria maundu mothe haha tondu twina studio ina B sure nyingi cigucokirio kuria Ruiru namba itu ni 0708 000 0708 000 nikajuka kwi Amos ajira atiriri ni joni radira na andu aya nini na andu aya ethi na of course kurio maundu ragithio kionaga tendencies cio cia kuigithia ni maretigira riu moka kuria gwa top care ni tumataragiria niki kingituma matigetigire kuigithia tondu no muhaka tukuonia atiriri mugunda uyu ri to gukwira ndirakwira na kanua ni genuine woka kuria office ri ngugutariria nginya na maratathi nguonia atiriri mugunda uyu ona ngiugura ri ungijuria nginya history yaguo no ngurutire history yaguo ki yothe wone atiriri mugunda uyu ri wa registrwo mwaka muna ugituika wangania uguo maundu macio mothe ndinaguo so riu ri andu anini moka ri tondu ringi manaigua notions ci andu manatunywo mbeca ri na ni undu ukoragwo ho na ni njiraga mundu atiri ni wega gwetigira tondu ungigithie no shamba o hari urikinyirira ri
nonya gikuyu kiugaga atiriri keguya kainukire nyina geki gekagima koguo gwitigira guku no kwega tondu mundu ni ambaga guthuthuria na toguo wacemania twira atiriri ni wega gutigirira hari uratwara mbeca ciaku wicua tondu ni njira mundu mbeca cia mugunda ri tita mbeca cia ungigura yani tita mbeca ungigabu kana ungithaka nacio nonya taru ukiinuka hwaini ri no ucemanie na huko urendia kanyamu ga ciringi igana na wiki atia no gura itha ni gaguteithia kana gatiguguteithia you will not have lost much no mugunda ri ndungikinyirira haria wakinyirira ugeka atia twari horo wa 100,000 turari horo wa 100,000 na ukoraga atiriri mbeca ici cia mundu uyu ri ici 100,000 turauga ri ni roni akombete aturite acivite ona nigukunia gabica haha ka mundu turehurire mbica nake kuria office urokete akuite koini cia 200,000 ma 60 nigukunia gabica na nindegekera kira nginya advert-ini nyoni andu atiriri mundu uyu araingite ciringi ici ifao 10 uguo ona mutumia wake atia muragia atiriri mbeca ici turathinikaga rimwe guku cie nyumba ino eto twara save ka nyumba ndarahuthagia 10 riu twendie kana kibao agaseva tajira mamundu ucio agicoka ate mbeca icio what a pain hindi wengine twakwiriria atiriri kuria tuheaga title ugakora mundu ucio nginya ni aita maithori aririkana ringi ruo ruria agereire ndeciragia hihi no awoni mugunda ni acokaniririe ibao icio 50 icio ahota kugura nacio mugunda hota joy gutigirira ati ni wa akwaya kiria uturite wirireirie thengi muno asante haya bana chairman niko kiria turarikiria tutitigitie kuraihu no tarudire yuri atiriri ndu mutinda mukigo horo wa 100,000 tajira 100,000 ni kuga atia tondu ndanaigwa top care 100,000 yes ni ndaigua hingo ciothe ni uthikagiria advert 100,000 ni uthikagiriria na ni wega tugaga atiriri wona woka kuria gwitu top care ri tuge ni wathi mugunda na ni wacagura kiria wacagura ni ringi ni waigirira kiria wina kio cia kinya 100,000 riri cia kinya 100,000 rimwe na kuga 100,000 rimwe no njuge atiriri taru ithuĩ tutigorwo twĩ restricted mundu angiuka ri ona no ugi atiriri ndaike no ndina ciringi 20 no ndaika ikara ni muthenya munene ngare 50 ciothe kinya 100 wona cia kinya 100 Mr. Njoroge ni ukoraga atiriri girisho 100 ni twitikagiria mundu eke ambiririe gwaka ku mugunda-ini ni twitikagiria mundu a develop mugunda wake no na korwo tugwaka mugunda-ini waku ri ni tugwitikagiria ona kurima no urime kana hi ukire neighbor waku arimage acio me kou agikuroragira kou na no turasista atiriri ona keaini kau ri no wake kanyumba ka mabati uguo kanini yakoro we na brother yaku kuria utari wirari kana mundu waituro utari wirari agokaga ikaraga kanyumba-ini kariku kaka nigetha riri tondu kuria tuigithagia ni kundu kurakuo ri riu mundu ucio ni wamukirietira ki wira na ringi wahuthira 10,000 tu gwaka kanyumba kariku koguo ithuĩ tutigiragia mundu kuhuthira kia giake kuma ari 100,000 rimwe ningi uri kou ri turikiragia mugunda ucio ni wao atiri ndenda tukorwo na mundu ndaika njega imwe na kindu second cigano na yakuga uhoro twambiririe na mundu gitu tabakana kana guthira twambiririe kana twambiririe na chairman nigetha coke turirigie na CEO atiri chairman tukirekereria ri na njira atiriri ni kindu kiriku ngenda ni cigo iriku wina cio cia twitaga wosia iri ngenda kuhe mundu uria wothe uigithitie na nyue top care uria uigithitie na ithuĩ top care ri no ndimwirire nyambe ndimwire Ngai amurathime correct to niwe kurathima andu ndimarathime ndimere uguo muigithitie na top care Ngai amurathime muno na ni mutunyite ni mutumite cioneki cianyu ikinyanire wega na ithuĩ ni tutumite cioneki yani cianyu ikinyanire wega undu ingimera ni atiriri o uguo mathiite na mbere kurehe andu tondu andu acio twendeirie ri nio muno marehaga andu aria you know customers correct tamakari marehaga andu aingi no ndugakeigue uru gukira inoro no wega tondu na maigiririo guku na mero rira makona andu acio ni tumoi rifaro acio riu magurite na ithuĩ ri nio magiraga andu ona we woka kuigithia na ithuĩ we utagithitie hamwe na ithuĩ woka kuigithia na ithuĩ we ni uri turehagira ki customers riu ndigucoka kuri we ni uko mundu riu ri na no njuge atiriri hari customer ingienda kwaria kana kumageithia na ndimere ni wega muno hari CK kana Kamau
endagia mboga Ruiru ni mwendia niwe mwendia wa mboga iria nyingi muno kuria Ruiru ucio ndimuicire wega na Njoke heri na David Ndirangu kuma kuria Elbagoni ucio nake ni customer witu wa muico nake ri hakiri na mundu ngidira korire haria Tara AP officer aranjira atiriri hi we ni nguonaga inoro-ini na andu aingi ni mathia makanjira we ni nguonaga inoro-ini na ngamera turakiaria nake ni ndirithi kwariria AP ni ndirithi kwariria nginya you know tondu aranjira atiri even APs ni matunyitwo ciamo. Thank you muno CEO tukirikiria Uhoro mathaa maitu ni mathiru ngwamba heana namba ya thimu na tuge twauma haha tuguthi Ruiru na Rwai koguo angĩkorwo nĩ ũratwĩrorera nĩ wenda tũgũcokerie ciũria cigana ũna tũkoo ofici-inĩ citũ na no tũhũrĩre thimũ namba ĩno 0708 000 999 0708 000 999 ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngũgeithia mũtumia wakwa ekũrĩa Ruiru na ngeithia aruti aitũ othe a wĩra matongoretio nĩ Mr. Maina Wanjeri na Mr. David na njĩre aigithia aitũ matue itua rĩa kũigithia ũmũthĩ na tutungane ofici-inĩ citũ twarie cia wĩigithia ndogo Thomas Uhoro no kuga Uhoro ni gwenda guthoma verse ya Bible no ndirona mathaa ni mathiite thiini wa Mathayo 25 muhari wa 20 uga ndungata iria yanengeretwo taranda ithano igiuka ikineana taranda ciayo ona iria ingi ithano nginyie hau njire muigithia atiriri ngirikiriria ati ona Ngai ona Jesu ni aricognize ku multiply kagwa ki gwa taranda koguo ri ona we ri tubeca tu Ngai akuhete ri igithia umuthi tu multiply tondu ona Ngai no akuria atiriri tubeca tu ndakuheire ri kawira gaka ndakuheire ri uhotete gukahorithania maita atia uhotete gukonjorithia atia ngigeithia my mom ni njui ni aranjirorera na aruti aitu othe a wira me kuria Ruiru ni ngugeithia Mr. Maina wa William ni our finance manager na tukoragwo kuria Ruiru na Rwai na our website ni topcareads.co.ke na no tunyite in all social media platforms TikTok @topcareads our Instagram @topcareads na ni ugutuika wa kwaraniria na ithuĩ. Thank you very much. Asante tuma na andu a Top Care umwe memerekia murihire na hau niho tuguthiria tabarira iyo kana ihinda riu tuma narĩo twina tukurugamirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya Top Care o toro tukimwĩroreria ati